Kibarua nĩ hĩndĩ gĩcacĩte. Rĩtwa rĩake nĩ Esther Njeri, na rĩtwa rĩrĩa abandĩkĩtwo nĩ arĩa mamũĩ wega nĩ Njeri wa Mugogoteni, kumana na wĩra wake ũrĩa arutaga wa gũtahĩra andũ maĩ na kũmatwarĩra nginya kwao mĩciĩ, hamwe na gũkuĩra mĩrigo arĩa makoragwo magĩthama na indo cia nyũmba. Njeri nĩ ũmwe wa arĩa moigaga maumĩte kũraihu ta tĩri wa kĩoro, tondũ thutha wa ithe ngĩthĩ kũgũmĩra mũciĩ wake na gwĩkora atariĩte atarĩ na mũteithia, niguo eciririe kuoya ikinya rĩngĩ. Ndaima kwa mũthuri thutha wa gũkorwo ndanyarirĩka mũno tondũ nĩ mũndũ wanyua njohi mũno. Rĩu ngĩona mũciĩ nĩ ta waharagana tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩrahota gũcokerekeka. Wĩra ũyũ to wĩra tu, amu arauga nĩ ũbataranagia wĩrutĩri mũnene, kuona ũhuthiraga thakame, no ĩndĩ kiugo kĩoma nĩ atĩ gũtirĩ kĩega kiumaga hahũthũ. Kũrĩa wega na kwĩtĩkĩra na kweheria thoni. Gĩtumĩra mũndũ wa gũcambia ĩ nĩwona ndaragũteithia, rĩu wagĩa thoni ndũngĩteithĩka. Njeri hihi angĩkorwo arongoragĩria agũri arĩkũ wĩra-inĩ ũyũ? Nĩ kũrĩ customer wa daily atĩ we oyaga maĩ kurĩte kana gũtoirĩte, ena mũkawa, ena saruni, kana arĩngĩona nĩ gwake mũciĩ kwĩ andũ mahũthagĩra maĩ ma kũgũra. Maĩ ma Njeri nĩ mega biũ, na gũkũ gwitũ nĩkĩo ndĩmwĩtagia tondũ gũtirĩ maĩ na gũtirĩ irima rĩa maĩ. No kĩũria kĩnene meciria-inĩ ma aingĩ nĩ kana hihi wĩra ũyũ nĩ ũrĩ umithio. Mũtũngĩtari rĩrĩa kũrarĩ na wĩra nĩ arakinyagia ciringi 20 o wa rita 20. Arĩ mũthenya ũcio nĩ gũkorwo gĩtaharĩte mĩtũngi ona 80 kana 100. Kĩrĩa Njeri athũire mũno nĩ gwĩkora akĩarĩra mũndũ rũhĩ, tondũ arauga marĩa ahetũkĩire manamũthomithia maingĩ ma, no ĩndĩ marĩa maritũ ona makĩria nĩ marĩa atũnganaga namo wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ ũrekorwo ũgĩtigwo marĩtwa mangĩ maritũ mũno. Tarĩu he gĩtumia kĩa maĩ nĩ ũkĩonete, ndumia ya maĩ, ona harĩ mũtumia wĩrĩga kũnjĩta cukura. Mũtumia wĩna mburoti gũkorwo irũ for nothing. Ĩno nĩ wabici o ta iria ingĩ, tondũ kũgerera wĩra ũyũ ciana cia Njeri irĩaga na ikehaka, igathoma ta cia andũ arĩa angĩ, na akahota gwĩka manene ma mũtũrĩre. Rĩu nanyona mawĩra maingĩ ma gũthamia, nĩ njĩtagĩrwo wĩra ta prison, Kiambu, Thika, na wĩteithie. No, rĩu niĩ yakwa ndĩgĩkinya kũu. Rĩu nĩ mawĩra mau nĩ kũheana heanaga. Na nĩ ngĩonaga mbeca nyingĩ mũno. No korwo nĩ ta gakari ndĩnako rĩ, mawĩra mau nĩ ngĩhotaga kũruta mũndũ na ngakorwo ndĩna mbeca nyingĩ mũno na ngandĩka andũ. Na inyuĩ atumia arĩa wĩra wanyu no gũcũthĩrĩria athuri anyu igũrũ, ta iguai. Wĩtigage busy atĩ hena kaũndũ ũngĩka. Ona mũndũ nĩ ateng'eraga na gũkũ haha kĩanda Ruiru na haha ũkoya tũmathũkũma ũkoho ũguo hatũkundi ũgathiĩ wĩingĩrĩtie ũguo tũmĩkawa-inĩ. Wĩra ũyũ kaingĩ tũmenyerete gũkorwo ũkĩrutwo nĩ arume. No Njeri nĩ ũmwe wa atumia arĩa atarĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Ruiru, arĩa matuĩte mĩkwa, na rĩu haha niho emathagĩra ũboco wake wa o mũthenya, na nĩgetha kũrera ciana ciake, ona ningĩ gwĩka maũndũ matiganĩte ma mũtũrĩre. Mũigai wa Gathũngo, Kameme TV wonjoria kuma itũra rĩa Ruiru thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu.